T. Good morning. Good morning, baby T. Ngai ni agutwekeire mwega. Niĩ Ngai nĩ akoretwo mwega. Yes. Akamenyerera, akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũno makĩria akandũrĩria ũhonokio. Na ndacoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai. Nĩ ũtuĩkĩte mwega. Oh yes. Na makĩria akandehera baby T wĩ mwega na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Amen. Wewe nĩ ngwendete niĩ. Nĩ ngwendete mũno. Niĩ nĩ ngwendete. Hatarĩ kĩndũ ndĩrenda. Niĩ nĩ ngwendete baby T. Na nikakwenda mũno makĩria. Njiguaga gĩthauti gĩaku ũguo njikarĩte harĩa njikaraga. Ngaigua Ũkauga nĩ wega. Kĩmaĩ buredi nĩ gĩoka. Thengiũ Ngai. Ona gũtigana na gũcemania. Yes. Ona hamwe na thikĩrĩria itũ. Amen. Nĩ ngatho na tukauga nĩ wega. Kũrĩ Ngai nĩ akoretwo mwega. Kũrĩ Ngai. Weekend yaku nĩ njũĩ ĩrakĩrĩ njega biũ. Ĩrarĩ njega mũno nĩkĩo ũroiga ngiuga nĩ wega. Amen. Amen. Waigua ngĩigua gũtinangia gĩtũngũrũ. Nĩ kũmenya atĩrĩrĩ. Ndona ma. Rĩu nĩ muoyo nĩ ũrariganĩrwo nĩ kuga nĩ wega nĩ haha na haha mothe tukauga nĩ wega. Gũtũgitĩra. Gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Good morning. Good morning. Good morning baby T. Good to see you. Good to see you too. Stacy wa digital. Good morning. Ona we Ngai nĩ agũtwekeire mwega. Biũ. Nĩ akũmenyereire. Akamenyerera biũ. Akangitĩra. Amen. Na ndĩrauga no wega. Ithuĩ tũroiga nĩ wega. Yes. How are you mama? I'm very well. Na weekend yaku nĩ ũrahorerire. Ĩrarĩ njega biũ ndĩrahorerete ũguo. Wiki ĩno gũtirĩ handũ ndĩrarĩ na show. Rĩu Wow. Ũrarĩ indoors. Wiki ĩno ndĩrarũgamĩtie booking. Rĩu ndĩrarĩ o mũciĩ. Mwena Samido mũhurũke nĩguo Samido anjĩraga. Ukirora uria kuregariurwo. Karibu sana. Asante sana. You ready for the week? Good to see you. Ready. Good to see you. We are ready for the week. Ithe turauga ni wega. Wega ucio wa Ngai. Ona we twarana nawe. Amen. Kiumia giki. Amen. Tutwarithie. Amen. Tuone what the future and the week has for us. Amen. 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 Na ino ni wiki ya wendo. Ino ni wiki ya wendo. Haya. Ino ni wiki ya utanerwo ni mundu ungi. Ni nyambe ngwire happy Valentine. Reke kinye. Tiga kuhwika rutanyagaki. Nĩ ndĩrona. Nĩ nyonagio. Hatirĩ thĩna. No nĩ ũngĩeterera. Reke mwana aciarwo. Warĩraga thĩ. Tuone karaka nĩ kahĩkara nĩ kairĩtu. Ke mwana aciarwo brother. Ndingĩenda kũrũgĩrĩrwo. Na hibiscus ndĩragũtwara ũru. Rauga nĩ hibiscus and ginger. And ginger. Just hibiscus and ginger. Yes. It is for stomachlessness. No. It's just healthy. Wow. Yes. Ndĩragũtwara ũru. You are looking very fine. Nĩ kokoma. Nĩ ndakoma mũno weekend. Kũhurũka weekend onawe. Pio ngakoma nginya ngamba kũrigwo aya kaĩ mũtho nĩwe mũrwaru. Na ira ndĩrathiĩ mitha. Kũrĩa gwitũ Our Lady of the Rosary Catholic Church. Yes. Harĩa Ridgeways na kũrarĩ na Couples of Christ. Couples of Christ. Nĩo maratũtongoragia mekĩrĩte red. Na arĩa mekĩirio hiki kũrĩa gwitũ kanitha nĩ mararĩaga mĩhĩtwo. Othe kiumia gĩkĩ kĩa wendo. Makauga atĩa? Ta Jubilee. Mũndũ aikaranie na mũthuri na mũtumia wake. Yes. All right. Kwathuka kana kwagire. Mararũgama. Mararĩa mĩhĩtwa. Nĩ marĩaga every year. Arĩa othe mekĩirio hiki kũndũ kũu. Rĩu arĩa matekĩte hiki. Amaina wa Royce matirarũgama. Nĩo marahũra mbica. Nĩo makona kamera. Tũramathomithagia harĩa screen. Nĩ tũrariganĩtie na mami. Ngona tarenda gũkĩra tondũ ekĩte wa Jubilee. Kamũra wara mami tũtũritũ. Arĩa mũri. Nĩ taũni. No nginya ũkona mũndũ waku. Tondũ we Nyandarũa nĩ agũtwarĩirie mũndũ wakwa. Orera mũtĩ o. Tigana nayo. Tũlĩa. We nĩ wa ndengu. Nĩ mbola mami. Andũ acio marakĩrĩa mĩhĩtwa kũrathiĩ wega. Yes. No niĩ ngĩhogagia maitho. Ngakĩhogia nacio. Na rĩu ithuĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ father tũgathikĩrĩra tũgetĩkĩrio rĩngĩ gũkorwo tũciarĩte riko na tũkerwo tũtigacokere ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ a sacrament ũhiki wa kanitha mwana ũhingũrĩirwo no rĩu wĩ wa gũkinya ta mĩaka yakwa ũgacoka kĩrĩra ũgabatithĩrio mwana Ngai akauga atĩrĩrĩ there's a second chance wĩhia no gũcokera rĩu ithuĩ twakĩrĩkia marĩkia mĩhĩtwa tũrathi tũrarĩa nao mwĩrĩ wa Yesu Kristo no kuri andu anga marare na ma stress
ukona andu acio manyitanĩte ũguo na mahũa matirĩ rũmwe nĩ Kenya andu nĩ moigire mũno abu ndamenyerete ona tiga kũmenya kamenya ũyũ theno ĩinũkire thaa 10 wandĩ kũririkanaga aga gwitũ tondũ tũcambagio atĩ nĩtwĩragwo kanini nĩ kega gũtirĩ mũndũ ũkomaga niĩ ndirĩ ndona mĩaka yothe na ndirĩ ndathika thoreki 2 Nairobi kuma rĩrĩa ndokire Nairobi thiĩte ũcio ĩmwe rĩu ũkona andũ acio magĩthoma harĩa screen na hatirĩ the body language andũ arĩa makoragwo mamenanĩire jamu-inĩ chemistry hatirĩ tofauti yake no cio ngũriganĩtie nake triple kamenya mũndũ ũcio atũraga gwa stage ũreta haha mĩtwa twatũmĩrwo message tondũ orarĩ ndatũmĩirwo korwo nĩ ũhikĩte wĩhiki wa kanitha ũke mũikaranie na mũrũme guo kana mũkahaguo auma marima rĩu harĩa matararĩ kega akiuga Ngai nĩ Ngai aya kĩgoco tũgĩka atĩa nĩ magĩũkire maraheo mahũa ũkona kwanza tocio ndĩraspotete tiga itangĩmũgweta rĩtwa tondũ wera kana kanini iwanĩra karacũkire karakonya kana kau kamenya kũrũ kũu kwĩna mbu ona kana nĩ karathoma mbeca karathoma na kanyondo-inĩ mnapea baba nanda amekuja sai kaga tũrakĩrĩra ũhoro ũcio wa wendo amen na wendo nĩ wa Ngai wendo nĩ wa Ngai ithuĩ tũtanakĩrũgama tũrakĩrĩ o kũu na tũrahunjĩrio na tũrakiuga ithuĩ tũrĩ a wendo wa Ngai amen na koguo ũcio nĩ ũtũiganĩte nginya mahinda-inĩ marĩa Ngai arĩkiuga nĩguo tondũ ataugĩte nĩguo ona wĩki atĩa ona ũkurume kana wĩũrũrie kana wĩki atĩa ataugĩte nĩ na amen rĩu no tũragĩra gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ koguo ngũmwĩra give God time and be patient with your destiny amen give God time and be patient with your destiny give God time atakupa mtoto give God time atakupa bwana give God time atakupa kazi give time God time utatoboa koguo turakĩrĩ na kiugo kĩrĩkũ kiu amen amen recai niĩ ngĩandĩka rĩ twĩ kanitha-rĩ he kiugo kĩrokire na kĩrahana na kĩu gĩaku tũnengere atĩ when the time is right I the Lord will make it happen. God is love. I the Lord will make it happen. Not I Muthoni. No. Not I the president. No. Not I the prince. The princess. The mighty. No. The Lord worship. The what? I the Lord will make it happen when the time is right. Na ndaumĩra kanitha ndiragirwo nĩ andũ mũno baby T. Yes. Valentine yaku haya waheo kuma maju ndũkĩreke ndĩhingũrĩre ndiahingũra nĩ nyingĩ thoma ĩyo ũyũ nĩ ahianana na George Kimani wa Massachusetts. George Kimani nĩ atũrehire maguta na thũrũthario Simon Murashia arandĩtĩte nginya gwake cia witũ ma nĩuga kaima nĩndia kwĩra God imagine nĩ kĩrona ngĩhĩka na Valentine Lavender. Oh, thank you. The perfume is here. Imagine gũkwenda rĩ kũrũra ngĩkũhanga atĩ ndĩretwo left right and center nĩ ta gĩkĩ kĩu nĩkĩo kwĩhingũrĩra kiumĩte kwĩ mũthuri ũyũ Docitech Limited. Docitech William M. Masharia nĩ ngũhingũra Stacy witũ kana moiga ambe atige maũndũ ma wendo ambe arute wĩra haya kenyua nginya wa Famford kama cokera wega awotige gĩkĩ nĩ kĩa Muracia kĩu nĩ kĩa Muracia Simon Muracia haya tũraĩ nake kana nĩ arĩa mayanaga ũyũ nake wamwĩta aretwo Docitech William mwaura wa Docitech ndagia nĩ ũkũhingũra nake ũcio ũngĩ nĩ Kenyua wa Famford ĩno nĩyo nyendete mũno Kenyua nawe Stacy ndũkamake mami witũ thondeka ndwara cia kũheo itiroragwo magego cia mara ma mũtũmwo thengiũ mũno nake Wangũkũ witũ nĩ tũmũheire mbĩrũ nĩ hĩndĩ atwarirwo nĩ kũrũria Wangũkũ ũrĩa wa kwendia ndawa cia mende ũrĩa wa kũrĩa Rũirũ kũrũria nĩwe department ĩyo nĩ agũtũhe ũhoro ũcio Wangũkũ nĩ amũgiire mũno aramwĩra mũkore hake mũciĩ akorwo ethamba thank you for the gifts welcome thank you Simon Murashia thank you Famford Kenyua
And thank you William. Yes. Wa Dositek. Thank you. Acio nĩ andũ magwĩcirĩtie meciria mega na mathayo. Thank you. Ndona ũkĩrĩra ndaimagine ũrĩa ũkũigua. Haya. Nyuma roho-inĩ wa Ngai. Amen. Thank you. Wanakupenda sana. Asante. Na wapenda pia. Ne idharia sana. Nega korega kenetio nĩ mbia. Sisi tukamake. Tũtigetie mĩaka mĩingĩ haha metha-inĩ ĩno. Kenya mbenjo yange iheo. Nĩmenyaga ona waheo rĩ ndĩmũhe nĩngũgũkora na haha. No cia George Kimani wa Massachusetts nĩ atũmana mabuta maku na maku marĩa mariganĩire ngari-inĩ. Thank you very much. Thank you. Na tondũ ndiketio tũmĩaka tũnire Kenya mbenjo yange. Metha ĩno nĩ ũkamĩikarĩra o mĩaka o yo ona kĩbaũ tondũ ũrĩ o mũnini. Amen. No abu eno wakoya meigi. Kwĩragwo the one who loves last loves more. That's the fullest. Leta hiyo chai.